Mungetaka mpewe? Magana ma aikari a estate cia Kimathi, Magoko, Ziwani na Bondeni taũni-inĩ ya Thika rĩu mena mwĩhoko wa kwĩgwatĩra taitũ deed cia mĩgũnda ĩrĩa maikaraga. Ũũ arĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kwambĩka mũbango wa kwambĩrĩria gũtheria marĩtwa ma andũ arĩa mabatiĩ kwamũkĩra taitũ deed ici. Nataka kamiti ijue ya kwamba hizi nyumba, na kila mshirika aliyo hapa wa Kimathi hasemi hizi nyumba ni baya, tunasema hii ni affordable. Ile kitu ambacho hatujapata ni hati miliki ili tujue nyumba ni yetu na watoto wetu na vizazi vijavyo. Murehe mututeithie riu tondu nyumba ici twatuire kwĩrĩrwo tene na tutire twakĩheo, na riu tondu Ngai ni atemete njĩra riu ni tuona neti riu nyumba ici ni mugwika uria mugwika. MCA a Kiambu na arĩa nĩ a memba a kamĩtĩ ya mĩbango ya waki wa nyũmba matongoretio nĩ John Njirũ wa ward ya hospital makiuga no nginyagia magĩe na ũiguano na aikari a estate ici mbere ya mahetwo title deeds. Nenda kuverify marĩtwa mao, nimeguturera mundu rĩtwa rĩake na kĩbandĩ na nyumba yake namba na tunere copy ya kandi nigetha county government ya Kiambu ĩgĩikara thĩ kumahe deeds makorwo mena document ciothe, na nĩ wega tutigĩrĩre atĩ nĩ twatigĩrĩra nĩ mateithĩka na mũgũnda ũcio matũrĩtwo mena cio na matuĩke nĩ mekũrĩha kĩrĩa magĩrĩire kũrĩha he county government na maheo mũgũnda ũcio. Aikari makiuga nĩ meharĩrĩirie kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Kiambu gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ithuĩ tũngĩmwĩra mũtũhe nyũmba ici na ũrĩa mũgũtwĩra twake rĩ, ngwĩciria na mũgĩtũrora ũguo tũtirĩ orua tũtingĩremwo, ndĩona no twage mbia, no nĩ tũrĩ andũ tũngĩũria matwakĩre na tũkĩrĩhage. Na tunaomba. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.